na mũingĩ hamwe na arutwo kuma mathukuru ma kaunti ya Nyeri makinyitanĩra hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũhandi wa mĩtĩ mirioni 1.8 mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa Go Green Hub. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Fidelis Kanene akĩũria thirikari na mũingĩ gũthundũra njĩra ingĩ handũ ha kũhũthĩra makara na ngũ nĩguo kũgitĩra mĩtitũ. Ta gĩkundi kĩa Go Green Hub nĩ tũrĩ briquettes tũthondekaga iria tũrecyclaga kuma waste materials, koguo thirikari no yoere makinya ta macio kana mĩtaratara ta ĩyo nĩgetha mĩtĩ ĩtige gũtemwo kwa wĩingĩ. Oho akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte maratanya gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ mirioni 10 nĩguo kũnyitĩrĩra agenda ya President William Ruto ya ũhandi wa mĩtĩ mirioni 15. Na mostly turahanda mĩtĩ ya matunda ĩrĩa gũkorwo na nutritional value na yongerere to the tree cover. Oho onjoria arĩa marutaga wĩra ũrahũthĩra mbaũ magĩthingatwo kũhanda mĩtĩ makĩria rĩrĩa mametema. O rĩrĩ thirikari ĩhingũrĩte mĩtitũ kũrĩ agethi a mĩtĩ na oho macukuru kũrio maiyũkio ũhandi wa mĩtĩ na gũthomithia arutwo bata wa ũhandi na ũramati wayo. Our president emphasize we plant 15 billion trees na ugo niguo twikite ta cukuru twarite mĩtĩ cukuru twikira twita kwa environment club na nikio tukire na arutwo gũkũ participate uhoro wa ũhandi mĩtĩ. Munini wa gavana wa Nyeri wa Kenanĩrĩ nake akauga thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ iranyitĩrĩra ikundi ta ici na njĩra ya kũmahe mĩtĩ ya kũhanda na kũria aikari a Nyeri kũiyũkia ũhandi wa mĩtĩ na njĩra nene. Njũĩ citũ nĩ hũ nĩũndũ wa gũkorwo mĩtĩ nĩ yatemirwo na tũgĩcokia mĩtĩ njũĩ icio itingĩgwa na ihenya na nĩkĩo tũranyitanĩra as a Nyeri County. Kaunti ya Nyeri nĩyo ĩtongoretie harĩ wĩingĩ wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ kũrĩ mĩena ĩtarĩ mĩtĩ mĩingĩ ta mwena wa Kieni. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.